Atongoria na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ maumana gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ ngũrani arĩ hamwe na ũgitĩri barabara-inĩ. Gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũgitĩri barabara-inĩ NTSA na gũtongorio nĩ minista wa ũkui Kipchumba Murkomen. Gatagati ka marĩa marĩrĩirio nĩ mũbango wa rũhonge rwa NTSA, ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa gũthugunda mĩtaratara ya gĩthomo KICD, gũthomithia arutwo a CBC ũrĩa mabatie kwĩgitĩra barabara-inĩ. Students stand on the edge of the road and they charge as a group. We need to be able to give them back the basic education because this is now a holistic and long-term engagement to the reduction of carnage on our road. Murkomen nĩeranĩire atĩ ica ikuhĩ a Kenya nĩmekwambĩrĩria kuona mogarũrũku sekta-inĩ ya ũkui, akĩmoria kũnyita itemi kũnyihia mĩtino ya barabara. Okay, the driver is overlapping because all of us as a country have a culture of hurry. You must reach somewhere immediately. We are the one cheering the driver, telling him, pande huyo ingine, ruka tu, ongeza tu moja, you are almost there. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ na mĩrigo nĩmorĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria mũbango wa marĩhi ma faini ma hau nĩguo kũmahonokia moko-inĩ ma maabitha arĩa makoretwo makĩmagagia na kwamũkĩra mahaki. I wish we were talking if the traffic police were here so that we tell them what they do. But so long as you have left that out, you have left corruption out. Ona kũhanũrwo ũguo materefaya onao nĩ marutĩirwo mũkana wa kwaga ũigĩrĩrĩki na gũthingata mwerekera wa arĩa mamandĩkĩte. Deal with the driver and thank you. At least NTSA has started going that the person who causes an accident is the driver. And until we deal with the driver, of course, we have responsibility if the vehicle is not in good condition. But let's start with everybody taking their responsibility. In the rule of reward and punishment, you must look for where it pinches. If we only punish the driver, we will not create an avenue for responsibility on the persons who are managing and owning. So we must inflict some economical pain on the circle and the people managing so that we get a result because that is where it matters. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA, andũ 21,760 nĩo makuruhanirio na mĩtino ya barabara mwaka mũhĩtũku. Andũ 4,690 nĩo makuire, rĩrĩ angĩ nao matigĩtwo makĩhonia nguraro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũro.